Kwa mĩaka mĩingĩ mũingĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Gatundu ya rũgongo ũkoretwo ũgĩthiĩ Gatundu na Thika gwetha motungata ma igoti hamwe na gwĩtĩka thitango na ũtungata wa kwendia mĩgũnda, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmacũngĩrĩria gũtũmĩra mbeca nyingĩ kumana na thabarĩ ndaya iria makoretwo magĩthiĩ. Ĩndĩ rĩu mũingĩ nĩ ũhũmũrĩtwo thabarĩ ici thutha wa igoti rĩa mũmwe gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrĩka gwakwo na gũtanywo kwambĩrĩria kũheana motungata kiumia gĩũkĩte. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũneana nyũmba ĩno ya igoti, mũmbunge wa Gatundu ya rũgongo Elijah Njoroge Kũrũria hithũrĩtie waki warĩa ũtũmĩrĩte mirioni 10, akiuga ũthii ũyũ wa na mbere nĩ ũkũgacĩrithia wonjoria mwena ũyũ na kũhotithia mũingĩ kwamũkagĩra motungata ma igoti mategũtangĩka. Njĩre andũ aitũ mamũkĩra igoti rĩrĩ rĩao na rĩrĩa mũingĩ rĩrĩ nĩ rĩa gũteithia andũ aitũ matige gũthiĩ kũndũ kũnene nĩ ũndũ wa gũthitangagio kuo nĩ ũndũ wa macira arĩa mathiaga macira kũndũ kũnene rĩu mothe macokio gũkũ Kamwangi, na njuge atĩ nĩ tũkũya na jaji witũ o gũkũ rĩu tũtirĩthiaga kũnene ndũrĩũkĩraga tene ũgĩthiĩ igoti, rĩu no ũgĩthiĩ igoti-inĩ no ũkĩre na ta thaa 3 ona no woye appointment na jaji thaa iria ũkwenda gũka tondũ tũtigũkorwo na andũ aingĩ mũno na nĩtũgũkorwo tũkĩheana service ya igũrũ mũno. Mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Gatundu nĩ wamũkĩrĩte cabi cia igoti rĩrĩ, akiuga kiumia gĩũkĩte mũcirithania ũmwe wa Gatundu arĩrutagĩra wĩra gũkũ mbere ya igoti rĩrĩ kũheo aruti a wĩra erũ nĩ rũhonge rwa ũcirithania. In fact, we have started fixing cases that are pending in Gatundu South to be heard here from next week. So from next week, any case, any constituents who has a case in Gatundu South, that case will be heard here. We will be sending the magistrate here to come and hear the case here. People will no longer travel all the way to Gatundu South. Motungata ma wendia wa mĩgũnda, macira matiganĩte hamwe na mogai wa indo marĩtuithanagĩrio gũkũ rĩu, mũingĩ ũkiuga rĩrĩ nĩ ikinya inene harĩ gũtigĩrĩra nĩ marĩamũkagĩra motungata hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ twambĩrĩirie tene no tũtirahotekekete na rĩu nĩ twakinya hĩndĩ twoiga mũthenya nĩ wakinya. Andũ aingĩ nĩ mathiaga tondũ kũndũ kũraya mũno na nĩ andũ marahothaga ona wĩkaga tũrendete gũtwara petition kana proposal kwĩ mheshimiwa atũgũrĩre mbathi ya andũ arĩa marathiaga igoti-inĩ Gatundu magatwarwo no rĩu kuma rĩu ũndũ ũcio nĩ wathira. Wanjikũ nĩ araigua kĩeha kĩnene mũno gĩa kuma Kieni gũikũrũka Gatundu South. Andũ a Kamunyaka marathiaga Gatundu South, andũ a Gacege marathiaga Gatundu South. Rĩu kuma Gatundu South gũthiĩ Kamunyaka kũrakorwo gwĩcinda nene mũno, koguo na hĩndĩ kwĩ mbura andũ nĩ marathĩnĩka mũno nĩ ũndũ wa kuma Gacege kana kũrĩa Kieni gũthiĩ Gatundu South. Hamwe na maũndũ mangĩ, igoti rĩrĩ na rumu igĩrĩ cia gũtuithanĩria macira, wabici itiganĩte na thero ya bungwa. Kũrĩka kwa igoti rĩrĩ rĩhũmũrĩte mũingĩ wa gũkũ thabarĩ ndaya ya gũthiĩ Thika na Gatundu, makiuga nĩ igoti oho rĩkũmateithia kũgacĩra kĩwonjoria. Kuma itũra-inĩ rĩa Kamwangi kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.